Thibitarĩ inĩ nene ya Murang'a nĩkuo andũ aya marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thutha wao kũguthũkio kuo marĩ arwaru na mathimwo maroneka mena ndariri cia mũrimũ wa kũharwo gatema. Nĩ ũndũ ũramakirie mũno tondũ ndierega kũigua mũrimũ ta ũcio, na nĩ mũrimũ mũru mũno wa korera. Rĩu rĩrĩa ndĩraheirwo riboti ndĩrauga no nginya njũke ndĩmwone, no gũka gwakwa nĩ ndagĩkora nĩ aragĩthondekwo kwagĩrĩire. Arĩa nginyagia rĩu me gũkũ nĩ arũme erĩ na kairĩtu gaka ka mĩaka ĩnana, o mũndũ agĩtarĩria karũgano ga kũrĩa angĩkorwo ararutanirie na mũrimũ ũyũ. Nĩ ndathire kĩbaroko twendi, he mbembe twarĩaga tũkĩmagetha. Tũgĩcoka tũkĩmaroko twendi tũcoka na gũkũ taũni ya Murang'a. Niĩ harĩa ndokire gũikara atĩ ndaigure mwĩrĩ wambia gũtura wothe, thuru na magũrũ, kĩongo na mũgongo. Harĩa ndathire ngĩkoma, ndiahotire gũcoka gũkĩra rĩngĩ. Ndokĩrire nginyitwo nĩ thiũrũra njũru mũno. Ngwĩciria nĩ kĩndũ karĩire, tondũ ndũĩ ciana ta rĩu ciĩ midterm matirĩte thukuru wiki ĩyo. Ngwĩciria rĩngĩ nĩ kuoya koire rĩngĩ iembe, tondũ nĩ imba hau he handũ hagũaga maembe, rĩngĩ no korwo gathire gakĩoya iembe. Othe makĩoneka gũkorwo na ndariri ihanaine, iria nĩcio gũtahĩka, kũharwo na kũhiũhĩrwo nĩ mwĩrĩ. Kũringana na marũa marĩa marekereirio nĩ abithaa wa ũtheru Murang'a Mũthũi Gĩtonga, nĩmarĩkĩtie kwambĩka mũngũrũrio wa gũikio ngono kwa andũ arĩa mendagĩria irio mĩkĩra-inĩ ya barabara taũni-inĩ itiganĩte Murang'a. Rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio kwĩmenyerera na gwĩthema kũrĩa irio iria cingĩkorwo irugĩtwo nĩ andũ matathingatĩte ũtheru. No njĩre andũ memenyerere kũrĩaga indo oro ũguo atĩ, tondũ nĩmakũra indo na kũu. Na mũno maembe, tondũ nĩmaumĩrĩte mũno. Ona matunda ma mũthemba ũngĩ kana irio, ona macai ma njĩra-inĩ. Imebarĩrĩra mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ nene ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.